muga unauga Ishi nesho shuma ili ashego kinyagiria deto na ajera idhiranete. No deto ishi shiti kora kwa shuma ili ishi. Neguwa kinyeruone deto ishi, siyabaga kogerera guoko theini, kule atura ashemania na amemerekia, edi aimenyithia. Ahadiria atafarira na thomia mohoro ala mego tutariria ikinya kwa ikinya ulea deto siku kinyagira na wira uria urutagwo nigwa tafarira siku kinyire Turama kora makirikia gifidi Marikia mashemanagia na muhadiria wa tafarira Tugashira rushu tukariria yake No to tiugaga no ginya gukaririo kindu tondu no uroke kugaruruka kugie na ndu ngirucini marajira ndungigira metaboini utehaririirie na njira igwete tariu tarucio ri ni utugire tukoya kanyamukaria mushimani oyo wathira wa umuthi ni warika wa gifindi giki yes abana tiuguo rucini rururugi turaroka sheshini no hakuhe na wetha 11 mushia rucini na turama kora makinyete na makihaririria thinie ukirete ki ni tondu gukiraga thakenda na ni urabatara gukomari ngitha ithatu thainya ni tondu no nginya uri ona mohoro ma utuku hoti hahuthu taru nie kuma jumatatu nginya saturday dikoragwo gwakwa kuma la kenda si utuku tetwa kinya twabaga gukisokia gatho bako inaro boromoro akiro maratwira no muhaka ukoro no menyo wakiria giothe kirathie na mbere gukufururini otiwira ukoragwo wi muhuthu tondu we ni ukoragwo uroretwo wira witukwa we murito makiria to no nginyagia utaure kuma ruruthio mirwa githungu kana githweri kuringa rwandikitwo na ni wareherwo ngathitwo go Jeff akwira we studio igire ino rumu to beta kiriribe tondu guku riria twina ageni ri na ni kwenda gukorwo na rigi ni benda hado space na odumwe ni koragwo ya meharirya ni ndenda guthi studio so ingikinya mbere tene nigetha njuke ndi haririe irie ngi ni ya kuthomerwo mohoro na kuri feedi sitafanagirio makiharereria kuingira ni kuri mohoro ni gatho cia mwanya ni gucagura sesheni hakuhi nawe Inooro FM jitagwo muhia wa maina na meharereria ma mohoro maya onamo ni moyaga ihinda inene na no muhaka muthomi wamo akinye utuko wa ngori uriu kumaharereria process ya kuandika rugano na kuedit na kwad na kuharereria script ugathikiriria no kaigua kiria giguthire raini utano karera ini ni wiro rafatara ukorwo hau ta mathaa mangi meri mbere agithoma mohoro undu wa mbere amemerekia mekaga ni kurora imenyithia iria menacio studio logre ni ekoragwo ifibeto matangatho mane metagwo commercial classified na features ugo ni kirona ngigira computer ini wira wa gwikira imenyithia ici ndukoragwo wi wao Ofisi noneo iharagiriria imenyithia muthenyo mwembere Jikaga Inooro FM traffic Riu adwa sales mauma field magoka na order magatwara kwa munene shikahuro stamp shahuro stamp shikatwaro accounts arafu shoke haha tukathoma uria shedikato tuoka haha tukashikira Riu mudu ta presenter AJF mathie kuuri makora gatwikirite kindu tagiki okoro ni 6 to 6 a.m. tu thaithano cio tuku ugachagura mathaa na nishigana arekia kuhariria imenyithia ici acokaga gatwara studio umuthi ni tuesday so direka wira wa wednesday ga printi gamatwarira ku riu Jeff okira our presenters mokira rushinire makamiona hau Mara imenyithia iria menacio undu uri ungimekaga ni kurora nenda cio kinyanirya tondu ni cikoragwo na itemire nene kumenya uria kurarite Danua Amukungi, Rachel Jenga, Maigi wa Panties, Ann Williams, Johnny Jogu wa Matara, Simon Maina Gishero na Manjiro Babake Claire. Studio ni mitambo iganona na mashini nyingi iria imateithagiriria gukinyeria tafarira. Tukoragwo na computer igire, computer ino niyo itagwo main, ino itagwo backup. Ino ni mixer, studio mixer, na wina thimu ya studio neno, neno, wagi ukarusi. Ina kuthi live. Ina kuthi live. Ina kuthi kane ono tukura guona kio. Toto mugedi na keda keda ago diyo ono tukura guona bodo ya ama hai. Kamemere kia gatumira guo kwea dhauti, kakame tuwara dhe ini wa mixer no, ili tuwara guorera ini ni mutaboyu.
marakurehera ndumeri kwe muthikiriria wa Inooro 1 niguo mahure rwimbo kana kimenyithia matumagira mutaboyo ibaire shoda shehoragwo guko cishaguragwo ne committee uguo guko gwito ni turi committee iria ithikagiria nyimbo na ikahitukia igacoke karuta list ikawiga twina nyimbo jeru shinetwo no na neirithini wa system thini wa tafarireno ni makoragwo na ihinda ria kumuramura ngatheti undu ria wikagirwo studio iria ingi mundu uyu ni akunyaneire andu ao ehe nao makamwamba ta jesu eh mamwamba ta jesu ri kamutumia kimuikariire atumia magokire thini wa hagaria ni kuri tafarira ingi twina tafarira turambiririe na ni rahotanire ngerano cia kuza awards itagwo gicicio ya kumenyithia mwingi horo wegie uthunduri Radio ini niguo kuiga muthikiriria shaja mukete no muhako nao mashaja muke oo niguo wira wa umemerekia ukoragwo hana giribotera Inooro kuma kiabu wakinya dagika nyinyi thaigire cikinye Uko thini ni kwa mohoro maamitha hako madhoma giruo. Shihadatha inya shia utuko. Na mwode ya rinini bambam. Tosana. Jita kwa rafari. Mwenyewe. Jere maya kimani. Wange juga idhani ya? Baby. Maurizio. Thank you very much. Atitia na ayo Jeff. Wana maigua rera ine na mwao kamona. Neda inesho kinya neria. Nari mwoge shiria wira wao kura kwa mohodo. No marauga tiguo. Noguo niguo wira wa radio kana umemerekia urutagwo marike gibindi no mwaka mundu umwe atiguo niguo eterere mumemerekia uri guka thutha wao thayo thayo tukrokana rucio ithia ndu akuwe rucio ta ndubia okete he gathire kare mundu ni gaikara muno ni mutara ni mumu bone kabisa ire uni ikwikara bigathe uyu ge arikia mohoro uri ru wambo ingire Gili fotera Inooro TV yetagwa muitireri Wawagari.